mami ayoka hwaini oka hwaini handu hanjete anjurie mami ni kunuma kosa ndareagwo ni mutwe oire muiko waruga na my brother ngima ayuka akingutha muto agutha niguo ndokire pole na muthuri ndari undu othe ona ndari undu acokire ona mwana ucio na ndamenyeka ni kihinda heo kana muiritu what ndacokire na thutha no ni acokire hindi ria kigwa mwana na thina ni anjirie gutangatha akiuga ati kwa guticiara gucionje riu aikinyagiria andu mariboti uguo kairitu gaka riu ndakwira kari kionje ni karipirwo kuna karipwo 2017 geku nyumba na ni mundu mutakumenya riu nake agikigianda riu baba wana igire muthenya umwe akiuga atiriri githomo kia muiritu ucio no gikinye muthia nake ariwira muru wa nyina na ningimuria atiriri githomo kia mwana ngimukora ngimuria atiriri waiga githomo kia mwana no gikinye muthia ni mwana waku na ni thakame yaku akinjira aragite no ndwa guthomo Uganda makinjuria ona ndari aroka ngimwithite ndikuria goka rucu kana goka moke mahwaini riu niguo hwaini mokire Saturday utuku moka makinjira atiriri ni wamenya uhikitio ni muici ndimwe ni ndioi eroreri aitu karibuni sana ni ndamunyita ugeni maritwa makwa njitagwo Simon K na ndimwiraga mukeigua mwi haria hagirire na tanathie muno ndukireke ngwitire undu mwega muno ndinaguo na uhoro wigie migunda ndinayo na ni ndirakuhe hindi ndakwenderie phase 1 migunda eno thiini wa Kajiado County Kajiado County ugithie uri kuria mwena wa Emali wingire barabara ya guthie Loitoktok wanyita bareo ya guthie Loitoktok uguthie o kindu ndagika 30 handu hakoragwo na githii gia thimiti no tana kinya githii-ini kiu gia thimiti gia Simba Cement o hau thutha hanini hena ga town center getagwo duka moja na hau niho twina migunda kuma hau duka moja ukuingira o ndagika nini ukinye mugunda-ini uria twinaguo na ni kundu kwega muno ni kureke ngwire agikuyu itu ndi kuma akinyiriri tondu marimite marimaga na mai maria maumaga na ku Kilimanjaro marimite mero ni nyanya ngai ndimwire andu itu ni kuri andu marutire wira riu ri he migunda ndakwendeirie ona hau ciringi 500 baika na mundu ria warihaga na installment yo ka 50 ndina migunda ingi na migunda eno ĩ handu hega muno na kundu ku ni kwega to ni kurarimwo kwina mai nona no wikare agikuyu itu maihuire ku ikeno emweri eno riu ni iguaga bei ya kukata na shoka gutemanga ni ndirakwenderia te aika ndirakwenderia ciringi 380 that is 1 acre 380,000 Kenya shillings ndakwenderia 380 na ndirakwendire ikemwe ina broti nyanya cia 50 by 100 na mundu uri ukwenda kugura nuthu wika ina broti nya tutikukwenderia goro ciringi 200 mau meri peke yake ugakorwo wina mugunda nuthu wika kundu kuria no urime kundu kuria ni kundu kwega faraci sawa kila kitu iko sawa undu uria riu ndonire andu acio marathimitwo nao ni migunda minene tondu urakora mundu ena mugunda ta eka 80 ungi na mugunda ta eka 40 na gikuyu-ini gitu ndiuka ni kuri migunda teyo riu kono mwitikire tuthina kuria tunyakue migunda iyo wenda kurima uinvest na njira ya kurima andu ni mararima muno ona ungienda gwaka mucii waku na kuu ni ngoretwo ngifuata program cigana ona cia andu na ni ngoragwo ni ndina interest muno na uhoro wigi farming ukona mundu umire ruraya agiuka agithi kundu tana kuu uguo taru he mutumia wina hau mbere okete akagura athiete hau akagura mugunda ta eka 40 na agaka mucii wake kuu mundu ucio ararithia kuu akarima kuu gutire kindu atareka kuu ndikane murona uhoro ucio uria wi mwega na ndugu wake ona migunda no ndirakwenderia bei njega bei ya raithi ni undu wa uhoro makiria tuhurire na namba eno ya thimu no uhure na namba iria ya Simon K 0724333313 kana uhure na 0715999909 migunda yo ina title bei yo ndakugwetera ni hamwe na title wigire na mugunda waku so mko karibu sana undu cio ngiguririkanie wi hau wi muciari wina mwana hihi kwenda akorwa akijoin thukuru uyo witu wa Skymo Creative Training Institute
kuria ciana ciaragirio wega muno na cigaikara na njira njega na muthingi mwega na foundation njega ati ona mwana ucio akorwo he njira arathiaga nacio citari njega ni tukugia na time nake tukamwariria na Ngai ni ateithagia by God's grace nuonaga ciana icio ni ciracenjia na njira nene muno na ndina wira ndina testimony ya maundu macio ndirakwira haha uguo angikorwo wi hau na no wende hihi gukorwo gika kothi cia media, videography, photography, film production, content creation, ukorwo kenda gwika kothi cia IT, ICT, cyber security and ethical hacking, web design development, maundu macio mothe, computer packages we have them. Ukorwo kenda gwika maundu ma engineering ta electrical engineering, electrical installation, solar installation, CCTV installation, maundu macio mothe ma building and construction. Twina kothi nyingi muno nginya kothi cia businesses twina cio guku twina nyingi muno na ngwiraga thukuru yo ni TVET accredited no na alimu aria twinao ni alimu accredited ni alimu magereire ikiro ciothe iria cigeragirwo nigetha mundu atuike mwalimu uguo ni andu trained andu mesawa pio na ndukaigue guoya tuhurire thimu na namba ino 0724333313 kana 0113504043 tukorwo tukiaraniria nawe twire mwana waku kiri arenda kana ona korwo ndoi murehe guku tumwaririe tumwike counseling tumuthikiririe maundu macio mothe na tutigirire nginya ni anyita raini wega na kothi icio nyingi wigwa ngikugwetera guku ni kothi iria mwana waku agwika na atuike ati ndagathie gutamak tondu mawira macio makoragwo me readily available so mko karibu sana. Amale twajitagwo Jenny Jerry Kamau. Jenny Jerry Kamau. Ndaciarĩirwo itura ria Kiambu. Hendu hetagwo Rĩabai. Rĩabai. Nĩ ndakĩrerwo nĩ aciari akwa. Ngĩcoka ngĩingĩra cukuru. Ndakĩingĩra cukuru ngĩthoma kinya standard 7. Ndarĩkia standard 7 aciari akwa makĩaga mbeca cia kũndwara na mbere. Nĩguo ndacokire mũciĩ. Ngĩikara mwaka ũmwe. Ngĩcoka ngĩanjĩrĩria kũruta wĩra ibarua kuma macamba-inĩ mwaka ũcio ũmwe ngĩona mbeca cia koci. Ndona mbeca cia koci nĩguo ndathire ngĩruta wĩra wa gũtuma maburana. Ngĩruta mĩeri ĩna. Mĩeri ĩna nĩ ndacokire ngĩandĩkwo wĩra Banana, wĩra wa gũtuma na no wĩra wa nyũmba koguo nĩ ndararaga kũu. Ngĩkĩruta mĩaka ĩna. Ndaruta mĩaka ĩna nĩ ndacokire ngĩcoka mũciĩ. Ndacoka mũciĩ ngĩiga kawĩra gakwa. Rĩu ngĩanjĩrĩria kwendia ũcũrũ na ngĩtuma burana ngĩendagia. Ndaikara ngĩona wĩra ũcio ndũroka wega na ngĩona mathĩna nĩ maingĩ tondũ ndũrahota gũka wega. Nĩ ndeciria ngĩthiĩ ngĩandĩkwo wĩra Karen, wĩra wa gũtuma. Rĩu wĩra wa gũtuma hau nĩ ndacokire ngĩgĩa nda. Ngĩkĩgĩa kairĩtu. Ndugukorwo ukurite atia relationship yako na mamu wanyu na aciari? Riu niho ndĩrenda guka tondũ rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ ndagĩkoragwo na aciari akwa na ndionaga twĩna thĩna nao. Ona ngĩruta mawĩra ũguo ndionaga ndĩna thĩna nao. Ona gũthoma gwakwa ndionaga ndĩna thĩna naguo. Rĩu nĩ ndacokire ngĩkĩgĩa mwana. Ndagĩa mwana nĩ ndacokire ngĩikara mũciĩ mĩaka 2 ndĩna mwana gwitũ. Mĩaka ĩyo 2 nĩ ndiaikarire ũguo. Nĩ ndacokire ngĩona wĩra Nairobi. Kamae Road. Nĩho ndandĩkĩtwo wĩra wa gũtuma burana. Rĩu ngĩtuma burana ũguo kĩndũ mĩeri 6 ũguo nĩ ndacokire ngĩgwa na ngari. Ngĩinũka. Ndakĩgwa na ngari thĩ tiguo ndagĩcokire ngĩthiĩ Inikoma mĩeri 2. Tondũ hĩndĩ ĩyo ndiakĩiguaga. Hĩndĩ ĩrĩa ndeiguire rĩu ngĩtuĩka nĩ ngĩigua ndonire mũndũ rĩu ũrandehera kũndora thibitarĩ ndiamũĩ. Ngĩona nĩ arancurĩkĩra. Ngĩmũria we nĩwe ũ. Akĩnjĩra we no mũsamaria mwega onete oke kũndora. Rĩu nĩ ndacokire ngĩcoka ngĩheo rũtha. Ndaheo rũtha ngĩkora mami agarũrũkĩte. Akĩnjĩra nĩ ũkoragwo na mũthuri na ndwendaga kũhika. Ngĩmũria mami nĩ mũthuri ũrĩkũ na njikarĩte mĩaka 2 na ndũrĩ wona mũthuri wakwa na ndũrĩ wona kinya ithe wa mwana ũyũ nĩ ũrĩkũ na ndũrĩ wanjũria. Akĩnjĩra mũthuri ũcio ũrakorwo thibitarĩ nĩ ũraiga nĩ ithe wa mwana.
Okay. Ngimwĩra niĩ ndimũĩ ona ndirĩ ndamuona. Okay. Nĩacokire agĩũka gwitũ mũciĩ agĩũka atĩ nĩ kũndora arandora akĩnjũria atĩrĩ ũrĩa njikarĩte ngĩmwĩra ndirĩ ndiraigua ũru no ndĩrĩ akĩnjũria ta wĩna kĩeha ngĩmwĩra ndĩna stress nyingĩ mũno tondũ ndireciria mami witũ no angarũrũke na njĩra ĩyo ĩhana tondũ tũtiarĩ na thayũ na mami tondũ aima kũrĩa aima no kũnuma no kũhũra rĩu ngĩkorwo ndĩna ruo rũingĩ mũno na nĩ hĩndĩ ndaima wondi na ndiarũgamĩte. Okay. Rĩu mwanyu arakuruma agakwĩra atĩa? Thiĩ ngahike. Ũkahikio nĩ mũndũ ũyũ? Nĩ mũndũ ũyũ. Na nĩ mũndũ ũtoĩ? Na nĩ mũndũ itoĩ. Rĩu mũthuri ũcio nĩ akĩnjĩrire maũndũ macio nĩ megũthira. Ngĩmũũria nĩ maũndũ marĩkũ macio ũranjĩra nĩ megũthira, akĩnjĩra nĩ ndĩrarĩkirie kwĩra mami wanyu atĩ ndĩ mũtumia wake. Ngĩmũũria ingĩkorwo atĩa ndĩ mũtumia waku na niĩ ndikũĩ na ndirĩ ndakuona, niĩ ndĩrakuonete thibitarĩ. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ nĩ ũgĩkinya wanaruta wĩra Karen kwa sister yakwa. Ngĩmwĩra niĩ onakorwo nĩ ndakũruta niĩ ndirĩ ndakuona na gũtirĩ handũ tũrĩ tuonana nawe ona ndagĩka ona ĩmwe na gũtirĩ hĩndĩ ndanerwo atĩ ũyũ nĩ brother ya mũndũ kana kĩ. Niĩ ndiarutire wĩra Karen mĩaka mĩingĩ. Rĩu akĩnjĩra nĩ tũgĩtigane na macio ndeoka nĩgetha ngũhingũrĩre bairo tondũ no ũrĩhwo mbeca icio wagũire na ngari. Ngĩmwĩra niĩ onakorwo no ndege kũrĩhwo na nĩ ndĩracokire muoyo hatirĩ na thĩna. Akĩinũka ainũka nĩguo mathire makĩonana na mami witũ endagĩria ngirogoni. Mami agĩũka hwaĩ-inĩ ũcio akĩnjĩra endagia nyanya na indo cia mĩgũnda ũguo marigũ na kĩ nĩcio endagia. Rĩu magĩthiĩ makĩonana na mũndũrũme ũcio kũu Karen ngirogoni. Mami agĩũka hwaĩ-inĩ oka hwaĩ-inĩ handũ hanjĩtie anjũrie mami nĩ kũnuma kwanza ndarĩagwo nĩ mũtwe oire mũiko warugana na my brother ngima agĩũka akĩngũtha mũtwe agũtha nĩguo ndokire. Pole. Nĩguo ndaimire nyũmba ngĩthiĩ kiugũ-inĩ kĩa mbũri ngĩoya mũkanda nĩguo ndaikũrũkire nakũu kĩanda atĩ thiĩ ngĩcurie. Nake baba mũnyinyi nĩguo aikũrũkire na my brother akĩnjũria Njeri nĩkĩ ũrenda gwĩka. Ngĩmwĩra nĩ kaba ingĩkuĩte tondũ ona ngari ĩyo nĩ ĩrahĩtirie mũno nĩ kũrega kũnjũraga. Nĩguo ndakĩũririe mami ngĩcoka ngĩkĩmũria mami nĩkĩ tũrorania nawe na hĩndĩ ĩrĩa ndĩragũthũkũmagĩra rĩrĩa ndĩrateithagia ciana ciaku ndũranjũragia kĩũria. Nĩanjĩrire atĩ kĩrĩa ngĩmwĩra rĩu ndwĩkĩte kĩonje nĩguo ũrakĩrega wanjĩrĩria kũnjĩra atĩ ngona mũthuri atĩ ndĩna mũthuri ũrahikia. Mami akĩnjĩra tũtingĩikara atumia erĩ nyũmba. Rĩu nĩguo baba mũnyinyi magĩcokanĩire na baba witũ arĩ Naikuru hĩndĩ ĩyo. Rĩu ihinda rĩrĩa ndakĩmwĩrire ũguo agĩũka makĩaria na baba mũnyinyi nĩ macokanĩirie ũru na baba mũnyinyi tondũ baba nĩ amũririe atĩrĩrĩ we hĩndĩ ĩrĩa wagĩrirwo nĩ mũrũ wa maitũ ndwahikire kĩa hinya nĩ gũkũgĩra twakũgĩrire. Rĩu mũthuri ũcio wetereire ũrona agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩgĩra mũirĩtu waku no ti wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩmwĩra thiĩ kwa mũthuri ũcio. Rĩu nĩ akĩarĩirie baba ũru nake baba akĩmwĩra agĩkĩnjĩra nyume kũu tũthiĩ ngakome gwake. Rĩu mena mũtumia wake ngĩthiĩ gũkoma kwa mami mũnyinyi. Ndakoma kwa mami mũnyinyi baba akĩnjĩra ũka ũguo tithĩ ndũrĩ na mbeca amba weherere mami wanyu wambe ũthiĩ gwa tataguo. Nĩguo ndathire Gatũndũ. Ndathiĩ gwa Gatũndũ ndathiĩ ndahe tata ndeto icio tondũ tata nĩwe tũikarĩte nake mũno na nĩwe wonderete. Tata nĩ anjĩrire tiga kũmaka tondũ wĩna macini nĩ tũkũiga wĩra Gatũndũ. Rĩu niĩ tũgĩcaria kĩnyanduka na tata akĩnjĩra nĩ kwandĩkana rĩu wonagia mũirĩtu ũrĩa ũrĩtũma burana. Tũrĩ process ĩyo ya kwenda kũiga wĩra nĩguo ndonire mũndũrũme ũcio ũkĩte Gatũndũ. Aija no amwĩrĩra Gatũndũ. Rĩu ndiũĩ kana nĩ mami wamwĩrĩire tondũ mami wanyu nĩ aramenya kũrĩa ũrĩ. Rĩu oka magĩkĩaria na tata akĩmwĩra atĩrĩrĩ rĩu mũirĩtu ũyũ ndĩrenda athiĩ akarĩhwo ahingũre bairo arĩhwo mbeca ciake. Nake tata we nĩ mũndũ ũkĩaragia wega biũ tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩkorwo akĩmũtigithia kanua gake. Rĩu tata akĩnjiguithia ngĩmwĩra niĩ ndirenda gũthiĩ kũhingũra bairo cia mũndũ na ndirenda kũrĩhwo tondũ Ngai nĩ arahonokirie ndinakua. Tata rĩu akĩnjĩra ũgwĩka ũguo bairo icio no wĩka atĩa. Tata rĩu atigwo akĩnjiguithia akĩmwĩra no wega kwarĩ mũthenya wa Friday. Rĩu tũgĩikara Saturday na Sunday. Rĩu tata akĩnengera mbeca tondũ nĩ atigĩire tata mbeca ona mwana ndamũtigire gwa tata.
riu ndathie kiria twagitungana taoni niguo akinyonirie ofici iria ikoragwo kinya kwa mawakiri maria ikoragwo namo arafu agicoka akinjira ni mari ofici ingi Isiri ndio ndiakĩũĩ Nairobi muno tukihaica 17 tuhaica 17 ithe tiguo twagithire ngikimona ngiona ni handu twandikitwo Isiri gicoka riu ngikiona handu handikitwo Kariombangi ngimuria toni twakiuma Isiri no kugitwo ofici Isiri tari ku turathie akinjira hindi acirio thie mucii tondu no age mundu ofici ungore gwitu mucii ko riu ni na gukumwihoko riu twaimire handu hetagwo Casino twigituikaniria rweru ruu radio ni tene kwari 1926 wanu 1986 riu niguo twakinyire twikoranga ni akirite mami wao ngikora ngietereirwo tugikara tugikiona ni gwitu kakenjira riu tondu niguo tukue guku ni kundu kwari weru hindi gutiari nyumba nyingi na gutiari ki akinjira nduri hindi ungeinuka guku tondu kurio ni ki ni nguo na ikinjira hatiri na thina no ikome nyumba kwina nyumba nyingi tondu gwakire muciko koguo ni undu mathondekete na nyina uria ngugikara riu ni twakirara ikiona na gutire ndikire tigiti ndikire ate ndahikire githemba kiu ngituika riu mutumia wa mundu riu njikarangite ni twagiikarire ngicoka ngikigia nda ni ndacokire mbere ya kugia nda ni ndagirire stress nyingi muno na ngianjiria kumaka muno na ngirigo ni atia ndoka guku to ndiaimite ndarite kwa mundu na ndiaimite riu njikarite kiyo na kona mwana ucio ni ndagite ndiagite kurara kwa mundu riu nona riu mwana ucio ku hindi iyo riu mwana ri gwa tata riu niwe ndiciria uhoro wake riu ni yake baba nake ni aheirwo ndeto icio nake akiuma na ikuru ayuka ena roro muingi muno akira mami akorwo njeri ndegucoka mucii onake no athie riu nona riu mami nake akinjiria ri kunjetha ogithiribu-ini kiu riu niguo ndacokire riu mami akigira mwana na ikuru kiria Gatundu ayuka aikara nake riu nake uyu niguo akinyirwo ni ndeto riu aikirwo uria baba athukite mucii na ni araingata mami niguo twagithire mucii thutha wa after 1 month twagithie ithe tiguo twagikorire baba kinya cucu tokinya cucu riu mokite kunjetha riu ekiurio woete muiritu uyu nundu wa mbeca kana umuete atuike mutumia waku kana atukite atia akiuga we ni andicainite gukorwo ndi mutumia wake ni ngimwira ni ndicainite kuhika atia kuhika cucu niguo manjirie makinjira riu we tondu kuringana uria utari na uria hana we hika wehere mami wanyu nigituika ni twagicoka riu ngigikua mwana wakwa ngicoka nake ndacoka ni twagikarire tugikara kindu atakunyonia uru tugikara kindu miaka 3 miaka 2 ndio ni ndagia mwana ungi riu tugikaraga ngicoka ngia mwana ungi riu ndaciara na mwaka riu ndina nda ya mwana wa gatatu niho ndanjirie kuona matatizo riu akinjiria kunyonia tumatharau to hindi iyo mbeca i hakuhi kuriho riu ni matharau ma muthemba uriku hindi ya kuraraga nja kunuma tariria wega akararaga nja mara ni okira njiria kunuma akinjira ndiro wa kirathi giake ati ona ndiagirwo no korwo ndi mucii ucio riu niguo ndarigirwo ni muthemba uriku areka riu hindi iyo brother yake agikua brother yake akua ni atuikire riu ndarikomaga mucii arikomaga riu na kuu nja gokaga ringi thutha wa thiku 3 thiku 4 nake brother yake ria mukuru akinjira atiriri riu twathika brother yake niguo anjirire atiriri nyina anjerire ukinyania hau muthuri waku ni kuhikania arenda kuhikania na ni guteo arenda guteo ndimwehatikire na thina na toni ndandicindire gutuika ni ndatuika mutumia wa mundu uyu ni ngumenya uria ngwika niguo ndathire ngigira macini yakwa ngianjiria gutuma burana tondu yogutuma ndathiire gutuma burana hindi iyo ni ndakihonire riu ndikire handu harakindura ngikiiga wira mwiki ndaiga wira mwiki ona ndaramenya nake hindi iyo aroka ringi thaa 3 cia rucini wathie araranja aoka thaa 3 cia rucini ndaramenya kuria ndiratinda riu mathaa niguo anjirie kuga ati nake akiuga ati ni umara ndirathi mamu wao tondu nake ndumwirite kuria urathi ni ndiramwira tondu ngitua guka ni ndiraguka na indo cia githenga kana indo cia gwakwa na cia gwake no no amenya riu hatingikia kiugo tondu nake ndarakimenya kuria tondu ni arona muruwe uria areka no mwaka ngecirie maundu macio tondu angetikiria kinya ndimutigire ciana tondu ekuga ciana ciakwa 2 na ndina nda riu ngagituikaniria na kuu weru-ini ngagithii kinya mwiki hwaini ngacoka ngainuka
ni muthenya umwe giu thutha kuona thutha wa mieri 3 niendire gutwiria kuria thiaga to nikamuria kiurio na ndi akora kinya hariirie maundu make mothe akora ni nguona kitu akora ndi muhaririirie riu ni ndiamurage to ndakiritwo ni brother yake kuria aragithie riu thutha wa mieri 3 niendire muthenya umwe niaregire ukiroka kuria agithiaga agiuka akinjira na ndwathi na ciana ciakwa kuguthiaga ikimwira gutiki kundi ndagithie na ciana na ni gikiruta tumawira twakwa gicoka gitiga ciana ndatiga ciana kairitu gakwa kari gakuru to hindi kari na miaka 5 hau uguo magiuka na komwiki riu ayuka akimonia haria ngoragwo wira-ini mutumia ari murata wakwa etagwo nyina na ari murata wa muciĩ ayuka akimuria atiriri nyina Njeri ni kwandikitwo wira kana wake nake nyina wa muthoni ucio akimuria atiriri na ithe ti mutumia waku to wira uria arutaga riu ni akionire ndacokeirio ni nyina wa muthoni na njira iria yagiriire ni hindi iria ndakionire ngimenya ciana ni igitigirwo gwa cucu wao reke ndi hari ni njikete ngiumira wira thaa 9 tokire itigania mwana ucio mukuru hau riu tugithie tukiinuka nake agithie riu kuna kunkurura mwiki ni tugikiinuka tuinuka hwaini ni gukira kinjira atiriri no mami anjira ni marathiaga ni ndiamucokeirio na ndiamwariirie ni gikiruta mawira makwa gigithia gicoka kinjira atiriri thutha wa thiku 3 niguo anjirire atiriri andu tindage ukinoga reke tukombore nyumba mwiki tuikarage kiria uthia tutia utiro ikuga ciana aithia ikombora nyumba mwiki na ikombora riu nyumba ya guikara mena mutumia ungi kasini yake na akigura indo ciothe cia nyumba gutiri kindu twakuire kia muciri mwihoko tuigithie tuikara hindi twapesara time ikiume pesa icio ni ciacokire twanina mieri 3 ikiuma seima niguo ndamuririe riu kuma riria waguthirwo ciari mbeca cigana ciari 40,000 ati mbeca nyingi ni hindi ciari nyingi 40,000 ndio ciari nyingi 1986 by the way no ciari mbeca nyingi riu hindi iria twathire kwa wakiri ni anjuririe ciuria akinjuria muthuri uyu muwaine tene kana muramenyire riu uragira accident ngimwania ndiamui akinjira gutikire mbeca ndiakunengera uthi wethe mundu wanyu kana baba wanyu kana mami wanyu muke gunengere mbeca ki atwandikire ceki ya maheni riu agitwandikira gikiurura kimikawa ikiria mabengi aikona mbeca gutikire ni arakarire na ni riu muthenya uyu ngigira riu ni wakiri wa mwandikira ceki ya maheni ritari mbeca riu nani muthenya uyu ngigiroka gukira tene ngithie ngira baba oke riu niguo ndathire ngituyuka na baba ndakenire ndironire twina baba no ni agegiria gututirita uria riu kire na ibuku ria kwa bengi ni acinite riu koguo agikirwo mbeca ici no itwarirwo akaunti-ini akiuga to ndari na akaunti no uguo we ni riu mbeca ni thistiri na wakiri cina wakiri akiuga riu to ni ndanengerwo na baba eho akiuga mbeca icio tucihingurire ki akaunti nake akira baba atiriri akaunti to ndari na akaunti no tuige akaunti yake nake baba akimuria atiriri akiuma gwakwa iri ari na akaunti yathire ku au ni nderire baba ni acinire ibuku riakwa na acina indo ciakwa ciothe cia uiritu wakwa aikirwo ni baba atiriri gutikire akaunti yakwa kuhingura reke tuthike twithi posta tukihingura akaunti yakwa twahingura akaunti yakwa twikia mbeca akaunti-ini na tugikinengera baba kiria kineagwo riu ni mwana yo mbeca ni twanengerwo mbeca cash riu thutha wa gucoka niguo haro ekuririmbuka thiini wa mucii aigaga we ndangi okiume giathira akaiga ndangiringithania mwiri na kiria na murimu ndangiringithania mwiri wake na mbeca ibengi na ngarutirwo kinya kahiu kuringithania mwiri atia riu ati to ni murwaru na mbeca ibengi ni arenda guthii thibitari riu tugathii ngakiruta mbeca twaruta gikiona mbeca ici ni iguthira reke njike stoko yakwa ya wira riu niguo ndakirutire mbeca ngikia stoko ndegundigithiria riu mbeca icio ciatigarite 20 ngiona no arakinyira mbeca icio ngimwira riu ika uguo nigetha mbeca icio igithire tukige mawira tuige nako ni maguta ma tawa ni ithuĩ twari mbere kuiga maguta ma tawa mwiki tuige maguta ma tawa na njige stoko yakwa ya maburana uguo niguo agikire twakiiga ni ndacokire nginina mieri 3 mieri 2 uguo ngikiheo mwana ngithii Pumwani ndathii Pumwani ndani na gacida riu ngikara wiki 2 thutha wa wiki 2 ndiakorire kindu thiini wa nyumba kinya macini kinya kinya maguta ma tawa kuria wikaraga kana guku mwiki riu ku mwiki ciothe ni aciendirie kinya gas kinya
ndio ni rĩu kinya ndeto icio nĩ ndaigua rĩu mũtumia ũrĩa wangĩ kinya mbeca cia kũngĩra thibitarĩ ciaga 200 rĩu nĩguo nderirwo nĩ mũtumia ũcio wangĩrie mũtumia wa kasini yake akĩnjĩra nyina anjeri ũrĩa ũgũkora mũciĩ ndũkahe kũũria tondũ nĩguo aya arũme nĩguo makorwo mahana niĩ ndakorire bakari ci theri bakari citarĩ maguthi yani kinya stoko ĩrĩa yothe ndaigĩte gũtirĩ Kisoka ngĩmenya rĩu we onako maguthi nĩ magĩthirĩte na fulana nĩ ithirĩte tondũ nĩ twakĩigĩte kinya sadaka nĩ twaigĩte sadaka cia mbere kũu we macini yakwa ĩkũ tondũ yo ndakĩgũria ndĩ mũirĩtu akĩnjĩra macini yaku we na mũtumia tũrahete ndĩrahete nĩ ũratũma ngĩmwĩra mũtumia macini yakwa ũngĩhota kũneana atĩa na ndũnjũrĩtie kĩũria akĩnjĩra macini ngũkũgũrĩra ĩngĩ niĩ ngĩtiga maũndũ maingĩ ngĩkĩrĩa akĩnjĩra nĩ agũkĩnjokeria wĩra ngĩcoka gĩthiĩ kũrĩa twaigĩte maguta ona nĩ mami wao okire rĩu endaga maguta ma tawa ngĩcoka gũthiĩ gũtirĩ maguta nĩguo ndokire ngĩmũria hwaĩ-inĩ ngĩmũria atĩ namo maguta marathire gũta mũrendirie maguta na mũtinagĩcokia akĩnjĩra maguta no marakĩhũthagĩrwo mũno ngĩmũria nacio mbeca ikũ akĩnjĩra nĩ agũcokia niĩ ngĩmenya ndigũtinda ngĩcokanĩrĩria nake mweri ũcio ũrĩa ndwathirire tiguo twokire tũkĩnyitwo na ciana ciakwa nĩ athi nĩ akona mbeca 300 gĩkomba cia atumia angĩ rĩu na andũ magĩũka rĩu atumia acio mena thigari tũkĩnyitwo mwanyitirwo kĩna tinyi mũgĩkonanĩte twanyitwo tondũ ndĩ mũtumia wake na ndiũ kũrĩa rĩ na hĩndĩ ĩyo ekũnjĩra kana nĩ akona mbeca no akĩnjĩra atĩrĩrĩ nĩ amba gũthiĩ Rĩmuru nĩ egũcoka na tondũ nĩ agĩthiaga kanitha thikũ ithatũ ngĩgĩciana ũrĩa agĩthiaga wĩra kawaida rĩu hĩndĩ ĩrĩa ndokire nĩ atumia mokire kĩndũ thaa thita cia ũtukũ makĩgũthagũtha ngĩmũria nĩ rĩu ngĩciria nĩwe akĩnjĩra tiwe nĩwe tũrenda gwĩtĩra wĩra na ngĩmũria ta kĩrĩkũ ngĩmwĩra ndarĩ kuo magĩgĩthiĩ mathiĩ magĩũka rũcinĩ moka rũcinĩ nĩguo manjũririe atĩrĩrĩ athiĩte kũngĩmwe arathire Rĩmuru no mũkĩre rũciũ kũmwona magĩcoka magĩũka kĩndũ thaa 4 cia mũthenya rĩu makorire ngĩhũra nguo kwarĩ Saturday makĩnjũria ona rĩu ndarĩ aroka ngĩmwĩthĩte ndikwĩria agoka rũciũ kana agoka moke mahwaĩ-inĩ rĩu nĩguo hwaĩ-inĩ mokire Saturday ya ũtukũ moka makĩnjĩra atĩrĩrĩ nĩ wamenya ũhikĩtio nĩ mũici ngĩmwĩra nĩ ndiũĩ tondũ njũĩ wĩra wake nĩ conman nĩ wĩra wa kĩrĩa wa insurance broker insurance koguo niĩ ũici wake ndiũĩ akĩnjĩra nĩ gũgĩthiĩ ũkĩũmenyera mbere rĩu niĩ ndakĩnyitirwo ngĩkĩmera kĩreke ngĩharĩrie ciana tondũ ciana itigĩ na mũndũ wa gũtigĩra ndakĩnyitirwo na ciana ciakwa 3 ngĩtwarwo Kasarani rĩu Kasarani kũu nakuo nĩ gũtandĩkwo nĩ kũhũrwo ngĩhũragwo kinya na tia ngasi rĩu worio kĩwe njĩranĩre kũrĩa rĩ na ndiũĩ rĩu nĩguo ndakĩragwo atĩ akonete 300 atĩ anga nĩ rori mathiaga kwendanĩria niĩ nĩguo ndarigirwo nĩ kũrori makĩrutĩte rĩu nĩ ndagĩtagwo ngaigua o mwĩrĩ wakĩihũra maĩ nĩguo tondũ no mũhaka ndĩkĩhũrwo na no mũhaka ndĩhũrwo makobi hau nĩgetha nyumbũrane kĩ rĩu nake hĩndĩ ĩrĩa okire agĩkoranga tũtirĩ kuo akĩũria njirani akĩrwo tũtirĩ tũronwo nĩguo eciririe akĩmenya nĩ kũnyitwo tũnyitĩtwo rĩu nĩguo twokire tũkĩrutwo thutha wa kiumia kĩmwe nĩ wakĩrĩ tũgĩthiĩ mũciĩ twaima mũciĩ rĩu nĩguo twacokire rĩu nake ndegũcoka kũu rĩu mbeca ciake arĩagĩra gĩthũngũri na iciri gũtirĩ kĩndũ tũkũheo rĩu kũu nĩkuo aratenderea na mbeca ciake hĩndĩ ĩrĩa mbeca ciagĩthirire agĩcokire mwĩhoko acoka mwĩhoko gĩkĩmwĩra rĩu to mĩeri 3 nĩ yagĩthira ũgĩtũtigĩte ũkaoya indo ciaku na rĩngĩ thiĩre gwitũ ndinona mũciĩ ndona rĩu gũthira tondũ gũtirĩ hĩndĩ mũthuri agĩikara kwa mũciĩ na ithuĩ tũikara nyũmba cia gũkombora ithuĩ tiguo athire agĩkombora nyũmba Kĩambu rĩu agĩthiĩ acaria nyũmba Kĩambu acaria nyũmba Kĩambu agĩtũma my brother niĩ ndonire rori yũkĩte na my brother akĩnjĩra ithe wa Njeri aiga mũthiĩ Kĩambu rĩu nĩguo atũtwarire Kĩambu twathiĩ twaikaranga kũu twaikarire kĩndũ mwaka ũmwe rĩu mwaka ũmwe nĩ ndacokire ngĩkĩgĩa mwana ngĩgĩa nda rĩngĩ ya kairĩtu gaka ndĩrakuoya hĩndĩ ĩyo kwa 1994 rĩu nĩguo athire akĩndwara Pumwani andwara Pumwani ndacokire kwĩ ciana akiumagana na ngĩtiganio Pumwani na ciana igĩtigwo ciaika mũciĩ niĩ nĩguo ndacokire ciana ikĩanjĩrĩria ũteithio nĩ njirani niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndacokire ngĩanjĩrĩria ũteithio nĩ acamari ega
ongerera volume ngĩanjĩria gũcaria gũteithio nĩ njirani ngĩkinya ngĩkĩgĩa hinya ona ndiagĩte hinya biũ tondũ mĩeri 3 ũguo ngĩanjĩria kũruga ũcũrũ gĩtwaraga kĩrĩa kũu kahũa-inĩ ngĩendia ũcũrũ wakwa ngĩomomoka Ngai akĩndeithia ngĩanjĩria kwĩrĩhĩra nyũmba ngĩanjĩria gũikara maica mega rĩu na ciana ciakwa na ngĩanjĩria gwĩtwara ciana thukuru nĩndacokire harĩa ndendagĩrio ũcũrũ tondũ nĩ handũ ndonete hĩndĩ ĩrĩa ndia-inĩ yenjagwo maĩ ma ndeka-inĩ menjagwo nĩ handũ ndonete rĩu yarĩka ngĩanjĩria kwendia iria rĩu nĩguo ndanjĩrĩirie kwendia iria ngĩtwaraga Ndondora rĩu hĩndĩ ĩrĩa ndanjĩrĩirie kwendia Ndondora nake mũtumia wa kasini yake akĩnjĩra atĩrĩrĩ ĩka ũguo ndũngĩhota kũruta biacara wĩ Kĩambu na gũkũ ũkombore nyũmba gũkũ Ndondora nĩgetha ũkarehaga iria rũcinĩ ũgacoka Randũra hwaĩ-inĩ ngĩona ĩyo nĩ idea njega nĩngĩgĩthamia ciana ciakwa ngĩcitwara Ndondora rĩu Ndondora nĩkuo ndagĩikarire ngĩikara kĩndũ mĩaka 10 ngĩruta wĩra wakwa na biacara tũtarĩ hamwe nake no aciari ake no tũrathiĩ rĩngĩ nĩndĩroka ngageithia aciari ake rĩu mami wao nĩakinyire handũ mami wao akĩrwara arwara agĩkoma thibitarĩ niĩ sister yake tondũ ona hĩndĩ ĩyo na ndendagia iria no twakoragwo na sister yake rĩu ũcio rĩu wanyandĩkĩte Karen kĩambĩrĩria-inĩ nĩanjĩrire nĩ ũrethwo nĩ your mother-in-law na nĩ ithe ũmwe ti nyina ũmwe rĩu nĩguo ndagĩthire Kenyatta ndathiĩ Kenyatta ithe tiguo ndagĩkorire mami wao thibitarĩ akĩnjũria kairĩtu gakwa wathire kũ ngĩmwĩra niĩ ndonire ndere ciana tondũ mũrũguo nĩ aremio nĩ kũrera ciana agĩkĩnjĩra hatikĩrĩ na thĩna ciana icio ina kĩrathimo thĩinĩ wa mũciĩ ũcio ngĩmũria niĩ mamu hĩndĩ ĩrĩa itangĩka no gũcoka itangĩcoka kũ tondũ mwaki ũrĩa ndagereirio nĩ mũrũguo nĩ mwaki watũmire ngĩe handabu na ngĩmenya ũhoro wa kwĩikaria na kũhota kũrera ciana ciakwa akĩnjĩra ciana icio nĩcio ina kĩrathimo mũciĩ ũrĩkũ rĩu hĩndĩ ĩrĩa athikirwo ciana nĩ cianjĩrĩirie gũkorwo cina kĩenda gũcoka kũu tondũ nĩmathiire mathiko macoe makĩanjĩria kũngia no mwaka tũthiĩ gwa cũcũ kũrĩa gwitũ nake rĩu tũgĩkĩaria na mũrũ wa nyina na mũthuri agĩkĩnjĩra rĩu ciana tondũ maitũ nĩ akiugĩte macoke no macoke mũciĩ nĩguo okire akĩngomborera nyũmba hau hakuhĩ na mũciĩ kwao akĩngomborera nyũmba ya rumu 2 tũgĩikara nake mũthuri ũcio nĩ mũrũ wa nyina hĩndĩ ĩrĩa aiguire nĩ twakomborerwo nyũmba nĩ mũrũ wa nyina akĩanjĩria kũruma mũrũ wa nyina ngĩmwĩra atĩrĩrĩ rĩu ngĩra brother yake ngĩmwĩra tiga tũrĩhĩra nyũmba nĩndĩhotaga kũrĩha nyũmba rĩu nĩguo twaikarangire rĩu niĩ ngĩanjĩria kwĩrĩha nyũmba nĩgetha tige kũrumwo nĩ mũrũ wa nyina ciana hĩndĩ ĩrĩa ciekire 8 nĩguo ndamerire rĩu kinya nĩ hau no mũnjokie mũciĩ tondũ ciana nĩ igũthiĩ secondary no mũthuri ũcio ndarimenire agũrĩire ciana mũtu ona mũthenya ona ũmwe na twĩ kũu Mwĩhoko nĩ ciana nĩ ciacokire mũciĩ tũgĩkĩonio nyũmba ĩrĩa tũkũingĩra ya mũrũ wa nyina ũrĩa wa second born twakĩingĩra ndiarĩ thondeke ngĩthondeka ngĩkĩra mĩrango na ngĩkĩra mabati nĩngĩtuĩka gũgĩikara kũu rĩu ndakĩingĩra kũu nĩkuo thĩna warĩrĩmbũkire biũ nĩkĩ tondũ rĩu gũkinya kũhe ciana irio nĩ thĩna mbeca nĩ thĩna biacara ciakwa ikĩharagana ciothe no Ngai no akĩndeithagia tũtiakĩaga gĩa gũkĩrĩa tondũ hĩndĩ ĩyo nĩwamenya no ndagĩthiĩ kanitha-inĩ no ndĩrakĩarĩ no tũrakĩhoya ciana ciakwa hĩndĩ ĩrĩa ciarĩkirie kwanjĩrĩria gũthoma ciagĩthiĩ secondary rĩu nĩguo mũthuri ũcio anjĩrĩirie kuga atĩ nĩ ekũmathomithia no hĩndĩ ĩrĩa atuire nĩ akuga nĩ ekũmathomithia nĩ mbeca endaga kũnjĩtia iria ndĩrathomithia ciana nacio ngĩmwĩra niĩ mbeca ciakwa ndigĩkũnengera tondũ nĩ ciana ndĩrathomithia ndacokire gũcugurĩka na ithuĩ rĩngĩ kana kũigua kĩrĩa rĩu mwathani akĩringa kĩama mũirĩtu ũyũ second born agĩgĩthiĩ Uganda akĩheo sponsor agĩthiĩ Uganda rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ mũikarĩte biũ nĩ mũnene rĩu nĩ athi form 1 Uganda nake mwanake agĩthiĩ Subukia rĩu twamekanĩire kĩgeranio marĩ erĩ nake mũirĩtu ũcio ũngĩ rĩu tũgĩtuĩka nĩ tũrĩteithanagia nake mawĩra rĩu first born nake ũyũ ũngĩ ndakĩrĩ o mũnyinyi rĩu tũgĩgĩthomithia mũirĩtu ũcio ũngĩ agĩthoma agĩkĩrĩkia form 4 na hĩndĩ ĩyo no tũrakĩra mũirĩtu anjĩrĩria kũrwara mĩrimũ ĩtaramenyeka nĩ yakĩ tũkamũtwara thibitarĩ gũkaga mĩrimũ nake rĩu nĩguo mwanake ũyũ wathomaga Subukia akĩnjĩra atĩrĩ mami handũ ha gũtũra mwĩhinyanagĩrĩria reke tũthambe tũthomithie ũyũ mwana witũ ona sponsor tondũ ngarama yake nĩ nene
agĩkĩanjĩrĩria agĩtiga thukuru we rĩu tũkĩanjĩrĩria kũruta ibarũa rĩu tũrĩ atatũ tũgetha tũthomithie mũirĩtu ũyũ rĩu baba wao nĩaigire mũthenya ũmwe akiuga atĩrĩrĩ gĩthomo kĩa mũirĩtu ũcio no gĩkinye mũthia nake rĩu era mũrũ wa nyina na nĩ ngĩmũũria atĩrĩrĩ gĩthomo kĩa mwana ngĩmũkora ngĩmũũria atĩrĩrĩ waiga gĩthomo kĩa mwana no gĩkinye mũthia na nĩ mwana waku na nĩ thakame yaku akĩnjĩra aragĩtĩa nĩ ũndũ wa gũthoma Uganda ngĩmwĩra ti gwĩtĩa aretĩa tondũ rĩrĩ ndũĩ kĩrĩa mwana ũcio athire Uganda na ndũmenyaga athire atĩa rĩu wagĩrĩirwo nĩ kũrathimithia mwana rĩu wĩra wake arĩ wa gũkaci ciana ndarĩ na bata wa gũthomithia ciana mwana wakwa nĩ akĩrĩkirie kinya form 5 form 6 na ndaimanire na kũgira igerio tondũ nĩacokire gũkorwo nĩ maũndũ maingĩ mũno maritũ kinya kũndũ rĩu arwara mĩrimũ rĩngĩ ĩtaramenyeka nĩ ya mũthemba ũrĩkũ rĩu akĩremwo nĩ kinya kũgĩra kĩgeranio no Ngai nĩ akĩmũteithirie tondũ nĩacokire akĩruta koci ya saluni rĩu akĩanjirie kũruta kĩrĩa wĩra wa saluni rĩu maica maitũ maikarĩte ũguo mena mathĩna ũguo kĩgĩko na ciana ciakwa gũtirĩ mwana ũyũ nyitĩrĩire handũ tondũ no kũng'eng'ana mang'eng'anaga na kũruta mawĩra no ti mbeca mangĩkorwo magĩteithie kana mateithie mũndũ tondũ na gwĩ kahinda mĩaka 3 mĩthiru kwĩ hĩndĩ ũtangĩetirie mwana kinya igana tũngĩakorirwo nĩ gathĩna kaigana tũrigwo tũgwĩtia na ciana ciothe ci wĩra rĩu ũkarigagwo othe no kũrĩra mararĩra no through mahoya na gwĩhoka Ngai Ngai agĩkĩmateithia nĩmakĩanjĩria kũruta tũbiacara tũramarehera mbeca rĩu mwana ũyũ ndatigirwo nake nĩ ndamũciarĩte na njĩra njega na mwana ndarĩ na thĩna na mwana agĩikara mwaka ũmwe aikara mwaka ũmwe mwana nĩ acokire akĩrwara tarĩ pneumonia ngĩmũtwara Kenyatta gũkinya GPO mwana agĩtambũrũkia magũrũ tarĩ gũtigara thĩ rĩu twathiĩ Kenyatta twaheagwo gĩtanda thaa 7 cia ũtukũ no nĩ nderire Ngai atĩrĩ mwana ũyũ agĩkorwo mũrimũ ti wa kawaida ndaiga hone koguo tũtianinire ihinda inene kĩrĩa Kenyatta twaninire kiumia kĩmwe tu mwana akiuma thibitarĩ aima thibitarĩ mwana ndainũka nake nĩ akĩanjĩrĩirie gũkorwo rĩu ndarathiĩ mwana nĩ anjĩrĩirie gũikarĩra magũrũ na mwana akĩonja biũ kĩonje gĩa gũkuruma rĩu anjĩrĩirie gũkuruma kinya kũrũgama ndangĩarũgamire tũkĩnina kĩrĩa rĩu ngĩanjĩrĩria kũmũhang'ĩra hĩndĩ ĩyo ena mĩaka 3 rĩu mwana ũcio nĩ acokire kĩrĩa agĩkĩonja na agĩtuĩka wa gũkurumaga rĩu nĩguo ndĩroria atĩrĩrĩ haha wambia wanjĩra na mĩaka 3 na ena mĩaka 7 nĩguo wambia kũmũthondekithia nĩguo ndanjĩrĩirie kũmũthondekithia nĩ mbia ũtarĩ rĩu hĩndĩ ĩyo ĩngĩ hĩndĩ ĩyo ndiarĩ na mbeca na mũthuri ndarĩ ũndũ wothe ona ndarĩ ũndũ aracokire ona mwana ũcio ndamenyire kana nĩ kĩhĩnda heo kana nĩ mũirĩtu ndacokire na thutha no nĩ acokire hĩndĩ ĩrĩa akĩigua mwana ena thĩna nĩ anjĩrĩirie gũtangatha akiuga atĩ kwao gũticiaragwo cionje rĩu agĩkinyagĩria andũ mariboti ũguo atĩ ndaciarire kĩonje nĩ harĩ ihinda iritũ mũno tondũ gĩtiribũ-inĩ kĩu ũrĩa ndimenyaga wonje wa mwana ũcio waimire kũ tondũ na gĩtiribũ kĩu no kĩo mami acokire agĩũka gwakwa na mami nĩ anegenire mũno nĩ atĩ nĩ kĩrĩa atĩ ndĩraciarĩrwo kĩo ũguo atĩ ndĩraciara ciana itaramenya na njĩra ũrĩa ĩrathiĩ tondũ rĩu hĩndĩ ũcio arĩ mwana wa baigana rĩu arĩ mwana wa kana atĩ rĩu mami wanyu anegenete thutha ũtaciarĩte kana waciara rĩu okire mwana na mwaka akĩnjũria ndĩraciara ciana na rĩngĩ ndirĩ na mũthuri wa kũndera na nĩ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ mũthuri ũcio agithe ti wandigire na nda ĩno rĩu mami nĩ arakarire na akĩnegena na kuma hĩndĩ ĩyo mami ndacokire gũkaga gwakwa rĩngĩ rĩu gĩtiribũ kĩu nĩkĩo tũnganie na maũndũ macio ma mwana ũcio rĩu kĩrĩa agũtuĩka kĩonje mwana ndagĩcurĩkire mweri rĩu wa mĩaka 3 ngĩmũtwara thibitarĩ ndamũtwara thibitarĩ agĩkosa njĩra ngĩmũtwara Gĩkũyũ agĩthimwo agĩkwo operation ya mbere wa mĩaka 3 rĩu ngĩcoka ngĩaga mbeca ndaga mbeca nĩguo ndaikarangire rĩu wa mĩaka 7 nĩguo ndathire Kijabi ndathiĩ Kijabi ngĩsponsor nĩ athũngũ marĩ kuo rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ arahota gũthiĩ kana kwaria kana gwĩka maũndũ ndarĩ ũndũ arahota gwĩka tondũ hĩndĩ ĩyo rĩu ndingĩahotire gũthiĩ kinya wĩra nĩ ndaremagwo nĩ gũthiĩ gũcanga tondũ rĩu hĩndĩ ĩyo operation ya mbere ataganũrĩtio magũrũ ũguo rĩu ũndũ itangĩamũtigire kinya kĩoro kinya kĩ rĩu nĩ ndĩramũteithia na gũtirĩ yani hau nĩho mathĩna makwa manjĩrĩirie mũno
tondu riu nona riu ndirathie wira ndiramacariria riu ndirateithio ni majirani ringi na ni kuhoya ndirahoya irio cia kumahe riu ni ndanyitirirwo muno ni kanitha to kanitha ndahonokete kanitha wa Krisco ni manyitireire muno riu ni ko twacokire tukianjiriria guthi ku Kijabi riu hindi ndanjiriria guthi Kijabi kumuthondekithia nigua ekirwo operation ya keri aiko operation ya keri tondu thungu imwe nyanyite riu yari mwena uyu handu ha ukorwo ikiria thungu riu kiria kirungwo maguru akenjiria kurungwo kahora riu hindi ria hurwo ngirwo maguru makenjiria kuhana riu ni marerunga wega aiko ninge ngicoka ninge aiko operation ya kana ekirwo operation 4 riu maguru magikorwo me straight no matire straight fio riu baadaye ni anjiririe guthi na cuma anjiririe guthi na cuma mwathani akinjariria na kiroto kuria ngumutwara hoero riu niguo athiria akihoerwo ahoerwo kwa muciri kwa mundu witagwo Apostle Muciri hindi aiga kanitha uguo akoragwo taoni akihoerwo ahoerwo na Ngai ni akimuteithirie ni amuhutirie na akimutwara kinya cukuru riu akinjiriria cukuru wa miaka 8 riu anjiriria cukuru wa miaka akuhi miaka 10 miaka 9 uguo niguo anjiririe cukuru niguo anjiriria study 1 na thari uguo riu nigetha anjiririe gugithoma na hindi yo ni atiga guthi na cuma riu ni anjiriria guthiaga enyitiriire no ndangithii riu akaria guthi balance no ni arathii riu akigutha no ndakimukuaga haria riu atangihota guthi na ringi ngathi ndimunyitiriire Ngai ni akimuteithirie ni akihotire gugithii riu kahora na riu ni njuge muthire uria athiaga ni Ngai tondu riu ni ahotaga guthii kundu no Ngai ni acoke ninge arakimuhe nari gakari riu thutha ucio wothe mwana ucio tugitwarana nake guti mundu aimire na thutha gikorwo na murigo muritu muno na ihinda iritu muno tondu gutire mundu ona umwe witu ona hindi yo ndiramutwara thibitari ndahuragira thimu akoya gutire mundu ona umwe uranumbuia onao kinya na family ino ya guku na riu kiria na kuria nyumite gika muturire wakwa na ciana ciakwa na riu na majirani na andu a kanitha riu mwana wakwa ni ndakimuthondekire na tuikara maica mau ma mathina makigiiko na nigo ndirio mucio ucio riu ku hikite uri ku riu tondu riu hindi ngimutwara thibitari ari ku no gutire mundu uranumbuia no guthekera na kunyururia ngira ni ndaciarire kionje no ndi ndagikua ngoro yakwa ngihoka mwathani na ngingira thiini wa mwathani biu ngira mwathani we niwe wanyumbire niwe uhaita ciana ici no gutire hindi ngacitigania riu tuikarangite uguo mwana ni agituikire ni agithii thukuru ni agugithoma na riu hindi ria magithomaga Ngai ni agicokire riu ngiona ni agithii thukuru ya boarding niguo Ngai ahingurire njira ngithie wira Mombatha na waya ngimakire cukuru ndagithii Mombatha niguo ndarutire wira miaka 4 kuu nigetha riu kiria tukiona riu nigetha riu ndiki aria mari cukuru marikie cukuru na riu nigetha arikie cukuru hinda riria ndari wira kuguo miaka 2 nigetha ndige wira Mombasa niguo riu ithe wao okire kwanjiriria kukomborithia haria tuikarite kinya nyumba iria tuikarite riu nake mwanake ndemuria tondu ni baba oreka uguo ngimuria Ngai kinya kuria muikarite mkurenda kuneano na hindi yo mbeca roya gikagia muhuko ikurisi riu tuburoti tu tumanirire thutha riu niguo ndonire wega kaba ngitiganite na wira njoke mucii riu nake mwiritu uri wakwa mukuru ni kwenjiria atiri mami mucii waku ni uguthii tondu riu ona wagikara na kuu tugakorwo tutari na ki na mucii ithu niguo ndagicokire mucii ngioka ngiiga gathoko hau ndaiga gathoko hau niguo riu agicokire o gitiribu-ini kiu hindi yo kwari 2018 niguo gwatuika ni kwagayanio migunda riu kwakigayanio gwituika hau njikarite ti hakwa ni ha brother yake ithiru tingithingagia ke broti tingithingagia ke haria he hake no hindi ona ndekurumbuia na ithuĩ ona araiga nyingatwo ndari na bata nani riu ni thii riu ni kunyingata aranyingata riu sister yake niguo akirugamia nani riu na cibu magituika twake haria he hake twageka haria he hake thutha wa kiumia kimwe riu ha muthuri riu haria gairwo riu nake ni cibu riu wanjira na sister yake riu hindi ria ndaikarire hau thutha wa kiumia kimwe agĩũka riu akiuga nyingi ni kuma nguma hau niguo ndamwĩrire riu ni ucoire muno ti guthomithia thomithĩtie ciana na ti kurera ũrerete ciana na riu agĩkorwo ni tũraima haha ĩka wega ũnjokerie mbeca ciakwa iria warĩire niĩ ngweherere tondu riu ona ni ndigagwo njikaraga kũrĩ tao
akĩnjĩra gũtirĩ mbeca nacio ciakwa nĩguo ndakĩmũria ndirakiuma gũkũ ĩ kinya rĩrĩa ũkanjokeria mbeca ciakwa mũthuri no gũthiĩ athire na agĩtuĩka kũu ndagacoka rĩngĩ nĩ ũndũ nĩndamwĩra ũguo rĩu tũraikara rĩu ningĩ kũratuĩka rĩu ciana itikĩgimaria na ciana cianjĩrĩria gũgĩkorwo gĩkĩrĩa agĩkĩra ciana nĩ irenda handũ ha gwaka nĩguo rĩu akĩmonirie handũ o mũndũ handũ ha gũgĩaka rĩu akĩmonia handũ ha gwaka airĩtu erĩ makĩnyitana magĩkomborithia hao rĩu magairwo mũndũ mburoti makomborithia handũ hao mburoti ĩyo hĩndĩ ĩrĩa airĩtu makomborithia nake mũndũ ũrĩa araiga cukuru rĩu mũirĩtu ũcio manjĩrĩria kũrumwo na akĩhũragwo rĩu nĩguo araukire rĩu na haro akiuga atĩ nĩtwamũtunya mũgũnda na nĩwaigua nĩ ciana he mũgũnda atĩ nĩtwamũtunya mũgũnda twahe mũgũnda wothe nĩguo tũrenda gũtwara mũgũnda rĩu aranjĩrĩria bunjo gĩtiribu-inĩ kĩu ithe tikĩo rĩu megũkĩanjĩrĩria kuga atĩ mwarĩ wa nyina mwana wa mũrũ wa nyina nĩahũrwo na nĩwe ũroka kũrumana tondũ twakanĩte nake atĩ tũrorania mũhaka tondũ rĩu okĩte na Sophie akĩona njĩrĩria kũrumana magĩcokanĩria hau na mũirĩtu wakwa rĩu hĩndĩ ĩrĩa onire matirĩ tũtirĩ na haro mathire makiuga atĩ nĩmahũrwo magĩthiĩ makĩribota na niĩ ngĩthiĩ ngĩribota ndathi ndaribota mũtuia rĩu handũ borithi magĩkiuga rĩu we ngĩrwo niĩ nyinũke tondũ nĩndamũkĩte rita rĩa mbere makĩenda kũhũra mwanake wakwa makĩenda kũmũhũra ngĩthiĩ ngĩribota ndathi ndaribota ngĩrwo ona moka rĩngĩ ũke ũtwĩre na hĩndĩ ĩyo araruma baba wao arĩ o hau rĩu hĩndĩ ĩrĩa ndathire rĩu kĩrĩa tũgĩikara magĩũka mweri 28 nake mũirĩtu wakwa agĩkorwo nĩahũrĩrwo thimũ rĩu nake oke nĩguo megũkire na Sophie moka na Sophie manjĩrĩrie gũthimathima mũhaka nĩguo macokire makiuga atĩ nĩtũraingĩra mũhaka wao nake mũirĩtu wakwa akĩmwĩra atĩrĩrĩ ĩka ũguo ngoka na Sophie mũnjĩtere ngoka na Sophie wakwa na wakuĩ nĩgetha tũmũmarĩke thukuru ĩno mũrakiuga nĩkĩingĩrĩte kwanyu mũirĩtu ũcio rĩu wa mũrũ wa nyina akĩanjĩrĩria kũmũruma metagwo Njeri Maria akĩanjĩrĩria kũrumana arumana ngĩra Njeri wakwa atĩrĩ coka na gũkũ ndũkae kũhũrwo tondũ andũ mahana haro ithuĩ tũgĩcoka na nyũmba na ngĩthiĩ ngĩmwereke tũthiĩ tũkaribote mathire borithi mbere itũ makiuga nĩmahũrwo na twamatunya mbeca na twamatunya kĩrĩa kinya thimũ ngatwaraga thimũ rĩu cibu mũndũ gwĩtwo OCS agĩthikĩrĩria cira wa mwena wa gwitũ na wao makiona ĩno nĩ family icio cira ũcio ũgĩteanĩrio rĩu nĩguo twaikarire na cira ũcio mweri ĩmwe mweri wa ĩtano nĩguo ndakorwo nyũmba ngĩkĩrwo nĩmwahũranire mweri 28 na nĩwe twagĩra ngĩmũria na ithuĩ ndeto icio itiathirire akiuga aca itirĩ ciathira ngĩthiĩ ngĩkĩra borithi mweri wa ĩtano ndarara ngĩkĩmwĩra atĩrĩ na rĩu tondũ ndeto nĩciagĩthira nĩgũcokanĩrio macokanĩrio na gũtirĩ mũndũ tarĩ na mahĩtia mũirĩtu wakwa mũtigatie nake na tondũ nĩ mũgũnda mũroranagia rĩu mũcarie baba wao kana nĩ mũkĩnyite no mũtige kũnyita mwana niĩ ngĩciria ndeto nĩciathia ngĩtwarwo igoti-inĩ ndagĩthomerwo gĩkĩtio kasi mbirũ ya ngiri 30 ithe ciana ticigĩcarĩrĩria mbeca kũrĩa rĩu megũgĩcaria rĩu kinya kũrĩ andũ acio makomborithĩtie mũgũnda ũcio wao ngĩkiuma na kasi mbirũ ya ngiri 30 rĩu tũikarangĩte rĩu this month mweri wa ĩnana mũirĩtu wakwa arakorwo Thĩka arakorirwo nyũmba twaikara Thĩka nake aranyitwo anyitwo ĩtĩareke akĩrehwo kĩrĩa o mwĩhoko rĩu arehwo nake nĩguo areragwo atĩ nĩ iya na nĩathũkangirie thimũ rĩu nake kũu akiuma na kasi mbirũ ya ngiri 15 rĩu hau nĩho tũgĩthĩnĩire biũ twakĩũria atĩrĩrĩ andũ haha nĩkĩ andũ aya marathi na baba wao ndarĩ ũndũ araria na ndarĩ ũndũ araiga ũhoro wa cira ũcio rĩu niĩ hau nĩho ndĩrakinyire ndĩraiga atĩrĩrĩ kũndũ gũkũ ona kũrwarĩra nĩngũrwarĩra kana nguĩre o gũkũ na rĩu haha nĩ mwana no rĩu story ya mwana ũcio wakwa na noigua nĩ arĩ na mwana na nĩ kũrĩpwo arĩpirwo mwana ũrĩkũ rĩu kairĩtu gaka kanini aka tatarĩria hau wega tondũ gũtarĩria kairĩtu gaka rĩu ndakwĩra karĩ kĩonje nĩ karĩpirwo kuna karĩpwo 2017 gekũ nyũmba na nĩ mũndũ mũtakũmenya rĩu nake agĩkĩgĩa nda na hĩndĩ ĩyo nĩguo ndĩraingatwo hana gakoragwa nĩ karĩ kĩonje rĩu nona rĩu nĩagĩkĩgĩa nda rĩu ngĩkĩrigwo na hĩndĩ ĩyo nĩguo ndĩna stress tondũ noigua naguo haha no kũingatwo ndaingatwo handũ haha mburoti-inĩ nĩgetha tũthiĩ tũgake harĩa twakĩrĩ
riu ni ngikito kikirera yu mwana agiciarwo mwana agiciarwo na niguthĩnjwo thĩnjirwo ndaciarirwo no mũtwa niguciarwo aciarirwo niguthĩnjwo thĩnjirwo riu ni wona riu mathĩna macio riu mwana ucio ndari aruta wĩra na ndari eka atia riu ni ndingoragwo ndi nao riu mũirĩtu ũcio wakwa na kana gake riu kana ke grade 1 ke grade 2 karathi kana ke sawa pio kana ke sawa riu au nĩo ndakire ndiona mathĩna maingĩhĩte mũno na ndĩrarigwo nĩ atĩa ũkanyitwo nĩ stress ukarigwo ũrĩa ũgwĩka tondũ rĩu wa mbere maya nĩ mathĩna ma gũkomera rĩu mũciĩ ũcio ndũrĩ na mũndũ no mũrakũrũmbũiya rĩu ndũramenya mũico wa ũhoro ũrĩa ũgathiĩ na ũrĩa ũkahana rĩu nĩ ngaiga korwo no kũhoteke hote kuona atĩ at least atĩ no nyume mũciĩ ũcio kana ũrĩa Ngai angĩteithia nyambe rĩu nĩ ngoria rĩu ngarĩrĩra mũtũrĩre wakwa na wa mwana ũcio mũnyinyi tondũ rĩu nĩ ndĩrona mwana ũcio mũnyinyi rĩu ndagĩka-inĩ ici ndiũĩ harĩa ingĩmũtiga na gũtuĩka ndiragĩkua ndiũĩ nĩ atĩa mwana ũcio wake ũngĩmũrũmbũiya tondũ nacio ciana icio ingĩ tiũrĩa ciikarĩte wega atĩ no manyite mwana ũcio na ciana ciake na bamĩrĩ yake tondũ na kũrĩa nakuo mahikĩte maikaranĩtie ũguo rĩu athuri ao nĩ mamatiganirie rĩu nĩwona makĩrĩ na mathĩna ingĩona ũndũ ingĩteithĩka no hote tondũ ta rĩu baba witũ nĩ atigĩte kamũgũnda Kĩambu at least ona akorwo no gũthiĩ ingĩthiĩ gwaka hau kana kaũndũ ingĩhota gwĩka ona akorwo no kũiga kabiacara tũige na mwana ũcio wakwa tũteithanagie nake rĩu we nĩkĩ wĩkaga thaa ici ona ndĩraciririe ndagĩka kĩndũ wiki ithatũ ũguo thiru nĩguo ndĩanjĩrĩirie kũgũraga mĩtũngi ngatwaraga Karioko na ndirĩ na capital mĩtũngi ĩno ya maguta ma kĩrĩa ngorũraga matuka-inĩ mũgũraga atĩa rĩu ngũraga ciringi 50 ngathi kwendia 70 rĩu nĩwona rĩu no mwaka wakorwo wĩna mĩtũngi mĩingĩ nĩgetha yo ĩkũhe kĩndũ ĩgũragwo 50 kendio 70 70 tondũ nakuo rĩu yathiĩ yoetwo yani nĩ market njega tondũ rĩu wĩna mĩtũngi ona kĩndũ 70 mĩtũngi 70 ũguo at least nĩ wĩna ta mĩtũngi igana rĩmwe wĩna ngiri igĩrĩ na rĩu igana rĩmwe ĩyo nĩ yonekaga na ihenya nĩ yonekaga tondũ kiumia kĩmwe nĩ njethaga ngona mĩtũngi ĩyo igana tũraga maita merĩ kwa wiki matuka-inĩ okay ũguo rĩu ũngĩona mbeca ũhote kũruta kawĩra ta kau wĩ sawa ndĩ sawa mũirĩtu ũyũ nake rĩu wanyitwo kĩa hinya mũrĩ o nake tũrĩ o nake angĩona tarĩ wĩra wa thuiti nĩ nyonaga nĩ ndĩmũigĩire thuiti maita merĩ ũguo kaharaga no nĩ arutĩte wĩra wa beauty nĩ arĩa arutaga beauty rĩu nĩ kwaria gwĩka maũndũ sawa gũtirĩ ũndũ atangĩhota gwĩka Ngai nĩ amũteithirie gũtirĩ ũndũ atangĩhota gwĩka tondũ kinya nĩ kũrugĩra mwana wake nĩ ekũrugĩra no income atarĩ ya wĩra rĩrĩ ũguo rĩu gũthiĩ nĩ athiaga nĩ athiaga na gũtuĩka angĩthiĩ mũno rĩngĩ kĩrĩa atũngane na andũ nĩ anogaga kagwa no kaingĩ rĩu ena gakari nĩ araheirwo gakari gaka ka maithĩkĩrio gagũcocera yacio angĩ nao acio angĩ mũndũ gwake nĩ nyũmba makomborete we sawa kĩheane namba yaku ya thimũ nĩguo mũndũ ũngĩenda kũrũgama nawe no agũteithie na njĩra o yothe namba yakwa ya thimũ nĩ 07 16 591 na 518 cokera 07 16 591 na 518 marĩtwa wĩtagwo atĩa Jeni Jerry Kamau santi thengiũ mũno nĩ kũheana rũgano rũu na igũrũ rĩa maũndũ mothe rĩ Ngai gũtirĩ maũndũ atamenyaga marĩa tũgeragia gũkũ thĩinĩ wa mũhuro ũyũ wa riũa na nĩwe Ngai nowe ũngĩhota gũtũnyamarũra mathĩna marĩa tũkoragwo namo ti mũndũ kana nĩ ma mĩrimũ kana nĩ ma kwaga mbeca kana nĩ makĩ na nowe ũtũheaga thayũ ũguo wega no kũmwĩhoka na ihinda rĩake rĩakinya nĩ atũmaga maũndũ mothe magĩrĩre ũguo nawe nĩ njũĩ maũndũ maku nĩ makwagĩrĩra ihinda rĩakinya nĩ ũndũ wa Ngai Ngai akũrathime na gwĩke wega asante sana thank you na nĩ ndacokia ngatho na kũhe kahinda gaku ndaiga nĩ thengio tondũ gwĩ kũndũ ngĩthiĩ na rĩngĩ wĩkwo matharaũ no wendo na nyonio matharaũ na andũ aku matinanyonio matharaũ nĩ manyamũkĩrire na gĩtĩo no njugĩre Ngai akũrathime mũno na wĩra ũyũ waku ũthereme mũno na Ngai no ũreka ndũkanakue ngoro tondũ tũtingĩhota gũkũrĩha no Ngai ũngĩhota gũkũrĩha wĩra ũrĩa ũraruta na Ngai nĩ arĩkuonekanagĩra kinya na bamĩrĩ yaku. Asante sana. God bless you. Amen. Tunawapenda, Mungu awabariki. Asante. Hello everyone and good afternoon. Greetings from wherever you are. My name is Susan Kamau. Hapa tuko ni Skymo Creative Institute
na hapa SkyMo tunafanya very many courses ambazo nitaonyesha pale nje. And we've had a very good session on cyber security, and also to let you know that it's an institute that is TVET accredited, and you can bring in your children, and you can also bring in even you who are out there like me. I'm a mother, and I've been here for the last 4 or 5 months, and I'm going to be here for about another 4 or 5 months, and we are learning very good things. I've learned about photography, I've learned about editing, I've learned about cyber security. I'm going to learn, we've done drones. There's so much that you're going to learn, so please do not stay at home, come over, let us learn. And just to emphasize on what we are doing, we are going to interview a few people who are in SkyMo, and just hear what they've been learning so that you can find it's an authentic institution. Let's just go out there and interview a few and just hear what they have to say. And today, by the way, it's our fun day, so we have so much going on. Let's go and see what's going on. So tell us something about yourself. Who are you? What have you learned? My name is Wanita Bainam, Blessing Githu. I'm new to SkyMo here, and so far I really like the experience. I'm currently doing photography and videography. Mm-hmm. Yeah. Have you learned something? I've learned a lot. Like before I came here, I actually didn't know even how to use like Adobe and Akina Premiere Pro, After Effects. But now at least I have an idea and I can edit something. SkyMo is a really great place to be, by the way. Like it's a very conducive space for someone to learn. It's a great place to be. Student 001. Talk to us. Hi, I'm Snoov. Yeah, hey, I'm a videographer, video editor, photographer. You have a company, something? Small job. Small job, eh? Yeah. So what can you say about SkyMo? It's a nice place. Did you join SkyMo? I can't remember, but how was your journey? It was cool. Ukiwa peke yako. It's a nice place. Yeah, someone can learn. Yeah. Learn a lot. Yeah. All right, let's see what others are doing out there. Thank you so much. Jemo, come here. Let's hear what you have to say. Here is Jemo. Yes. Yes, Jemo. I'm good. Yeah. Gen Z, tell us something. Come to SkyMo. It's fun being in What have you SkyMo. learned? Many things. Good. Yeah. Just come to SkyMo and see yourself. You've learned, eh? Yeah. What are you studying? Videography and photography. As in film yote. So tunafanya filming pamoja. Vibaya Tuko hapa for 1 year. Perfect. Here we have a beautiful lady called Rita. Hi guys, I'm Rita from SkyMo. I love everything that happens in SkyMo. It's a very beautiful place. Everything doing with the film and production and everything that is happening behind me. It's an amazing something. So just try out. Please give yourself an opportunity so that you can get yourself some amazing job, because we don't just learn, we have practical classes. So come on to it. I love that. Thank you so much. George, Yeah. tell us something. Welcome to SkyMo. Here we don't only learn, but we have fun. A lot of fun. We Yeah. also have fun. Where did we go last time? Mount Longonot. Mount Longonot. We went to Mount Longonot. Ilikuwa fun. Ilikuwa very fun. All right, let's come to where is our DJ? We have here our twins. These are our twins. All right, who is going to talk? You see? So who is going to talk? Tell us. What did you learn? Free media production. Media production. Yeah. How was it? Fine, although I'm very passionate about it, and I'm ready to serve and to make fun. Yeah. So would you tell people to come to SkyMo? Yeah, it is a good school, creative school, which motivate all and which inspire a passion from any student. Thank you so much. Major. Wagwan. Welcome to SkyMo. Huku kila kitu ni free. Kwanza leo tuko na fun day. Leo ni fun day, leo ni fun day. Tunasikia poa. So Kenya naweza nini hapa? mimi nafanya film and media production. Ikoje? Iko on top. Siwezi sema kitu kingine. Ishakuwa mpaka ushatengeneza ishakuwa podcast. Naona mkikam kuna surprise. Wenye wanakaa acha kisikia video kuna surprise nitawaambia usiku. Wakikam Sitaki kuenda sana. And all these are students. Huyu ni
George Friki. Hebu kuja hapa tuonyeshe kamera. Halo. Mimi naitwa Friki shika. Naitwa George. I'm a photographer. Mimi ndo photographer leo. Skymo mtajibamba. Everything is free wifi. Mimi nasoma DJ. Nitakuaje? Itakuwa tu poa. Ama niwadhikithe kidogo? Dhikitha kidogo. Haina haja. Tulia. Naitwa Small Koi. Hapa Skymo ni kupoa, ni kufiti, ni BA, mkuje. Watasoma nini? Kuna courses mob, kuna video editing, photography, kuna videography, film and media production, motion graphic, kuna mingi, DJing. So wakuja watasoma. Malcolm tulifanya movie na yeye. Waicheki bedhe. No, aliza swali. Sema something. Watu wakam Skymo. Skymo Creative Training Institute iko top. Wakuja wasome. Watasoma. Hebu tuambie Mwasi. Students. Hi, my name is Mars. Karibuni to Skymo. I came just recently and I'm very, very happy. And it's worth coming to this school. What about the students? Are they friendly? Very, very friendly. You'll never feel like an outsider. I was welcomed with open arms by everybody. Perfect, eh? Thank you. Hi everyone, my name is Morgan. I'm here as a student. I'm a photographer and a videographer. And tell them where we went. The other day, where were we? Where were you going? Last time we are in Mount Longonot. We enjoyed. You see the mountains. You see even animals. Yeah. Great. My name is Joseph Moneki Kiara. I'm also I'm doing film production, and I'm also a photographer. JMK Photography, Facebook, Instagram, TikTok. Great. And all this is through Skymo Creative Training Institute. And guys, we're having fun. Skymo Creative Training Institute. You are all welcome. Yeah, you can join us. What are you studying? Digital journalism. Journalist Mohamed Ali hapo hivyo. Okay. Yeah. Good. Let's hear what you are studying. What are you studying? I'm studying videography na photography. So, naweza sema at Skymo mtu anajibamba kilan vitu anafaa kulan, and you'll be very ahead of your game the moment unatoka hapa. So, Good. Roxy. Roxy mwenyewe. Actually happy to be at Skymo. Studying media production and hopefully put into practice. Na pia manze, if you know you're passionate about media and film or journalism or DJing, come to Skymo. Skymo is the best place to be, and it's where we create leaders. Okay, here we have Sebastian. Sebastian, people who don't live around here, what can you tell them when they come to Skymo? Wewe ukikuja tu Skymo, huku maploti ziko, ukikuja tu naza medi huku kuko fiti. Mtu atapata mahali pa kuishi? Nyumba ziko fiti, unaweza pata kuna maji ndani, luzi ziko ndani. Kila kitu iko ndani tu, kuna tu vitu fiti. Ukikuja tu Skymo ni mali safe. Sawa. So what we are hearing here is that hata ukikuja hapa Skymo na uishi hapa, utapata mahali pa kuishi, nyumba ziko. So please come over, hata kama hamuishi around here, come to Skymo. Ziko kibao. Perfect. This is our online ambassador from the US. Tell us something. Introduce yourself and tell us something. My name is Joanne Yambuda, and I'm here to help people come and join Skymo Creative Training Institute to come and join. So you tell them to come and learn online classes? They can do online classes. Yeah. You like it? Yeah. Good. So we also have online classes. We have our ambassador here who has just told us what she has experienced. So if you're out there and you want to learn, please get in touch with us. We'll arrange everything for you.